ndira postirwo no ni ndira yonire niare aterere urathekio reke mucenji aracoka arabie settings akengwire tuikarangite hau nake ngwire muthuri ucio riri muwi tondu wakwa akana njira ningo postire kiki turathi handu turakunda agecicikaga mbere we nie ndi kiongo kiu we gasara arabu ri ne he munywire nyuaga ndina intentions na agenda ati haha no nginya ndere ona njoe thimu yau koguo nage kunda mere ndirakunda rimwe akunda azima kuta no nginya ngirathire washroom ani no nginya githika hora thaisi ya gwitenga mana ndiramuthogocanĩirie konu kuconio ri ndurahuthira rĩciũ rĩagĩrĩire no mĩthemina njĩra nĩ kũrora thimũ ĩyo ndĩraingĩra WhatsApp ndĩrakora harĩ have views only me one contact my wife ici ciothe ikablockwo icio ingĩ ciothe cirablocketwo cannot view rĩrĩa aracetagwo only one contact my wife aracoka arona ndacenjia mudi riu ndirarigwo atiri ni ngumwira ni ndona kana ni ava icio ndiramwira kumenyera haha ni amenye ni ndironire no ni urekirire muthuri wanyita na kuma mothe ndukana ni post ringi kwenda no thirore ma setting mau o post aga sister ngaigua no utiongoro so agama anyo kirafu my wife ta kwa royal media ona mutumia wakwa ono ina mugithi muno oyo no ine tijaba kana kwanja katijaba kagari kana hana ne only me amikagia ritho ugo ana njoyo ndira nyweka ringi asa mama jakatha ni akimenyendete wira yo na ni uwe na wakwa ni moganu ni johari ari aratheka kangaukana na giti ni ura agwikite kuguru kau nä gacira gå thiä na mbere hwainä karathirire å guo thire ni kwenda gå tuika hat tondå mathacindä wenge no next year ano athaici nä nä ndä citurangaga thigå kå atumia ndonire mwaka wä na birthday inya ceceni hakuhĩ nawe.